MCAs a mbunge ya kaũntĩ ya Kirinyaga hamwe na kĩama kĩa aruti wĩra a mũingĩ makoretwo magĩikia ihoya kũrĩ thirikari ya kaũntĩ ya Kirinyaga ĩcokie wĩra mandagĩtarĩ 370 arĩa mabutirwo wĩra mwaka mũhĩtũku. Ona kũrĩ o ũguo, Ngavana wa Kirinyaga nĩ Mũmbi wa Igũrũ akinyĩrĩirie kuga atĩ ndathukĩirwo mahinya ma gũcokia mandagĩtarĩ acio wĩra, akiuga atĩ rĩu mandagĩtarĩ acio no mandĩkirwo werũ nĩ kamĩtĩ ya wandĩkani wa aruti wĩra a mũingĩ. Ũkĩtigithio wĩra ũtigithĩtio na watho wa igoti ndingĩũkĩra ta gavana rĩu niĩ na nĩ ndĩũcokie, it's not possible, nĩ ũndũ bũrũri ũyũ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo rule of law. Tũrũmagĩrĩra watho, kwĩ mawatho makoragwo ho, na ona acio ona ingĩenda ndingĩmacokia, no mwaka mandĩkwo afresh nĩ Public Service Board. Okorwo rĩu nĩ marendaga kwandĩkwo, mangĩacokia Public Service Board ĩke advertisement, ma apply, mandĩkwo nĩ Public Service Board, no gavana ndangĩandĩkana nĩ ũndũ ndarĩ na hinya ũcio. Waigũrũ augĩte atĩ nĩarĩkĩtie gũtemania marĩtwa ma andũ arĩa endĩkithĩtie maheo wĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ ya wandĩkani ya kaũntĩ ĩyo kũrĩ mbunge ya Kirinyaga, no mbunge ĩyo ndĩigana kũmathũrima. 370 health workers who have been rendered jobless by sacking. We are requesting the governor to be extremely considerate and bring them back to work. Gũkĩrĩ ũguo, Waigũrũ augĩte atĩ ona wandĩkani wa mandagĩtarĩ erũ wacerithĩrio, ekũhoya ũteithio kũrĩ thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaũntĩ ya Kirinyaga nĩ watungatĩrwo na njĩra ĩgwete. Gavana Waigũrũ aranĩrĩire mũrũgamo ũyũ akĩaria taũni-inĩ ya Kagio kũrĩa arekinyĩtie gũthũrima mĩtaratara ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ya coronavirus. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.